Ũhoreru wa ihinda mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi ũninĩtwo nĩ mbugĩrĩrio cia arũrũngani arĩa mahotete kũhũra maabithaa a borithi cenga na kũingĩra nginya gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene. Wa mbere arĩ kũina rwĩmbo rwa bũrũri na nyĩmbo cia gwĩtĩĩra ũraiya wa Kenya, na thutha ũcio makarũrũngana barabara-inĩ ya Koinange merekeire ceceni-inĩ ya borithi ya Central kũrũgama na arĩa maikĩtio ngono na kũhingĩrwo kuo. Thabarĩ ĩno ĩkinyĩte mũthia barabara-inĩ ya University wĩ nja wa rĩingĩrĩro rĩa University ya Nairobi, kũrĩa mahũrĩrĩirio na mĩkebe ya ndogo ya gũita maithori na kũhurunjwo na makĩria ya njĩra mũgwanja. Maũndũ macacĩte ona makĩria thutha wa kĩbarũ gĩkĩ gwĩkinyia na kũruta mĩgambo ya gũte mũndũ matũ na gwatha arĩa moima barabara-inĩ ya University wĩ Kaihũ na kwao, na ndogo ya gũita maithori yathiĩ na mbere na gũthamaka na gũtũma mũingĩ wĩthare hamwe na andĩki a mohoro arĩa mekũmemerekagia. Na kuona kwĩgita ti guoya, biacara cia tinda ihingĩtwo, ene marĩ na hahũ mũnene wa kũrĩrwo nĩ indo ciao ta ũrĩa gũkoretwo arĩ mũtugo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Arangĩri matinda cemba methaĩte na mĩũthĩ kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme tũrĩa tũngĩgeria kũgetha kũrĩa tũtahandĩte. Hĩndĩ o ĩyo kuma na gĩkundi kĩa andũ arĩa mekũrũraga mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi na metambũrũkĩtie ta ngwatanĩro ya ene biacara arĩa mecokanĩrĩirie kũgitĩra biacara ciao. Tunashirikiana na maskari ya polisi. Kazi yetu tu ni kusimama penye tunafanya kazi. In case of anything tunaita polisi kama watusaidie. So hatusemi yo tumekuja hapa ndio kuzuia watu wasifanye maandamano. Kila mtu ako na haki ya kuandamana. Ona gũkĩhana ũguo, gũtinaga endia anini a mĩarĩro arĩa momĩrĩirie na kumĩria indo ciao thengia ya wagagu ũrĩa watinda ũgĩthamaka. Mĩhang'o ya ũkui nayo nĩ ĩthararĩte na njĩra nene na kuma na ngari nini tũthitĩnji-inĩ itiganĩte kũrĩa matereba mekũhamũrithagio nĩ maabithaa a borithi na kũrutũrũrwo mũciĩ-inĩ mũnene. Maabithaa a borithi nao matindĩte mũriũngo barabara-inĩ itiganĩte na gũteithĩrĩrio nĩ abandĩ mbarathi gũteng'erania na arĩa moima na itanya rĩa kũrũrũngana. Ona ngui cia kĩnuhanuho nĩ ikũrutũrũrĩtwo ciũmba-inĩ na kũrehwo mũciĩ-inĩ mũnene. Nyingĩ cia ngari iria ikuĩte maabithaa a borithi ciatinda ihithanĩtio marĩtwa ma ceceni iria ciumĩte kumana na itũmi itakũrĩkanĩte. Ona gũtuĩka arĩa mekũingĩraga mũciĩ-inĩ mũnene nĩ megũthũrimagwo, arĩa mahotete kũrũrũngana megwĩkinyagia mũciĩ-inĩ mũnene ũmwe kwa ũmwe na arĩa mekũĩrwo magaikio ngono. Gacagaca-inĩ ĩyo mwandĩki ũmwe wa mohoro nĩ egũikĩtio ngono na thutha kũrekererio thutha wa andĩki aruna kwambararia mĩgambo. Ona gũtuĩka no gĩkundi kĩnini kĩa arũrũngani kĩhotire gwĩkinyia gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi na kũrũrũngana nginya nja wa ceceni ya borithi ya Central, mũingĩ nĩ ũtũmĩte ndũmĩrĩri atĩ ndũgwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.